Urito wa mituki ya Tharikira ya ngigi ni wanjitie kuiguo ni icigo irithiete na mbere na kuhutio na ihinda-ini riri kaunti inya ni hofanirie, ataramu makiuga ni gakara ka mwaki karia karathi na mbere na kuhiririo na muico kaya kumunda mwaki munene. Kiroko kia umuthi cionekanire ikierera matũra-inĩ ma Kone, Malebu Scott na Kina kaunti-inĩ ya Isiolo. Riboti ĩrĩa ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ komishona wa gĩcigo gĩkĩ Herman Shambi, ũhoro makĩria ũkiuga atĩ nĩ ciambĩte hema mũtitũ-inĩ wa Meru ĩndĩ gũkũ itimerete mathagu ma kũmbũka. Ukiona kitu green, ukijani wote wanashambulia. Na tunashukuru Mungu wakati huu tuko na vyakula vya kutosha kwa mifugo wetu. Sasa hawa wakiingia washindane tena na mifugo yetu itakuwa ni balaa. Na to ni twacereirwo nikiorona ciambite guthii uguo cirathie. Ciendaga iringo na ihenya o haria wa mundu ahota ne haririe mbere ya cingire. Ataramu a tutambi na turugi guku bururi-ini ni marutite mendekithia ngurani megie kung'ethanira na ngigi ici, njira iria maruga ibatie guthomithio muingi ni guguteithiriria thirikari kung'ethanira nacio. Ripoti ira itukinyirite umuthi ni ati ni cikinyirite Meru na Isiolo na hena bata tutuirie makiria kuria cingikorwo cithiete tondu ni irahanyuka muno. Hena bata ona andu mathomithio kuu irahuhirwo ri nyeki iyo ri na miti iyo ri na tharo cio ri mahiu ni mekuria chemical iria kuhuthirwo ni njui ruhonge rwa FAO nurire dawa iria irikomendetwo. Mendekithĩtie kurehwo kwa njĩra cia hamwe kũrana na ngigi aria ni hamwe na kuhĩrĩria icigo iria itahutĩtio wa mũira ngigi ikinye, gũthararia imamo ciacio kũrĩreketie matumbĩ thutha wa tharĩkĩra, oro hamwe na kũhũthĩrwo ta irio amu nĩ ikinyanĩirie ikĩro cia kũguna mwĩrĩ. Koguo ciathiĩrie ngĩrĩ igũkorwo irĩ nyingĩ mũno, reke tũcihũrĩre harĩa irĩ na tũcirekererie ũguo tũrauga atĩ nĩ irathianga, no tiguo tũrakiuga atĩ thirikari ndĩgakorwo ndĩraruta wĩra nĩgetha atĩ andũ matuĩke no ngigĩ mararia. Abana ono ũkĩonekanaga atarĩ ũndũ mũhũthũ na wa mũtugo, ataramu marauga nĩ ihinda rĩega rĩa kũrũgamia tũrũgi tũtũ tene o ta ũrĩa kwahotekana, kuona atĩ ngigĩ ici irĩ na ũhoti wa gũthiĩ itĩna rĩa kilomita 150 o mũthenya. Kaunti icio ni maronete kwina magetha mega mokite, no riu hena bata food insecurity yao irorwo na tutige gweterera nginya riria andu aitu makoneka ni gukua marakua ni undu wa ng'aragu na ngigĩ ici ni cieritwo na ni iguka tene. Siku ya leo utaanza kusikia Kionjori alikuwa huku kwa sababu gani alisema hii. Hakuna mtu atasema ameamurisha ndege ije Isiolo ndiye ianze kupigana na locust Isiolo hapa Isiolo ya strip, ndiye ipigana na locust huko Isiolo na zile zinataka kuingia Meru tupigane naye. Sige ndiye inaitwa locust, sige. Ina hiyo tumeamua. Thĩinĩ wa ihinda rĩa mĩeri 3 ya gũtũra, ngigĩ ĩmwe ĩratiga yatũrĩkia matumbĩ 300. Ataramu makiuga ngũrani yacio na itono nĩ mũkarara mwerũ mũgongo-inĩ wa itono, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩtukania mũingĩ gũcitambũra. Na turauga njĩra ciothe ihũthĩke kuhura dawa ĩrĩa njega, ona arĩa marongania makarĩa icio no njĩra ĩmwe turauga no njĩra gũcimina. Arĩmi kuma icigo iria ikũrĩirwo maitho nĩ ũgwati ũyũ nĩ morĩtio kũgĩa meharĩria ma tene nĩguo kũmenya ũrĩa mangĩthema na ũrũrũ wa tharĩkĩra ici. Andũ aingĩ ona matirĩ mareciria atĩ ngigĩ nĩ iroka. Hena kaũndũ karĩa mũndũ we mwene angĩka, tondũ kĩrĩ na mũgũnda, ndĩrona mbembe nĩ njega, ndĩrona thara nĩ mwega, hihi wĩ mũrĩithi, kwĩ maũndũ ũngĩka hihi ma gũthondeka thara ũcio kana mbembe icio silage tene, tutigeterere nginya rĩrĩa ngigĩ igoka. Rĩa mũico ũingĩ wa ngigĩ mũthemba ũyũ kuonekana bũrũri-inĩ warĩ mwaka wa 2007 na nĩ ciatigire matũra makĩhoya irio kũrũmĩrĩra ng'aragu ĩrĩa ciarehire. Ũthuthuria wa ataramu a tutambi na tũrũgi kuma gũkũ bũrũri-inĩ wonanĩtie atĩ ngigĩ ici ciakũrehe hathara nene thĩinĩ wa icigo-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, kuona atĩ rungu rwa ciumia 2 tu nĩ irĩkĩtie kũhungura kaunti 4 na rĩu nĩ cingĩrĩte nginyagia gĩtarũ kĩa Mount Kenya. Ngĩribotera Inooro TV kuma nyũmba-inĩ ya monanio ma tũrũgi na tutambi kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.